Kenda muyuru. Oh, geta ko wika we ta ote. No wagoine le wao. Wagoine wa mix. Wa in the mix. Oh, ajiro. Aboy. Kenda muyuru. Yes. Anyway, ne dagetu orito mauru marito maimako. Ya no kana muno wika ne marito rorania na mundu gani. Ne mwerito kwa igoro aguo ndi kuria marito marito mauma. No hatiri mundu kufotetie. Ni ndu aritwa. Ni teru ni ria kwa ni ora ndugi mundu ngi. No mundu akiuri atuirwo ate. No you see otoria kiumo kia marito. Ni oronge joria ndioi tondu ya African. Ni de kolide gitu uguo na. Mai we witagwo. Marito maingi. Tukaraga no kumenyera gwita kihumo no uri gwe baba no gutirita gikoragia mwana toro nduingia marika mama okinde tiga twenjeire muno ri yes no turemwo ni kumenya marito macio matuanirwo uguo ni tondu riu ri tukithio twihareheragwo ni ndiganiro maundu ni ndiganiro very true ugetanio taruni ugakora bafanyitagwo maina metao kimwana gakwa kia mbere gagita maina ugakora muthece getagwo Kamau kia kege gita Kamau gutwarithia maundu na mbere ithiru ni tuguthie tutuare watu tutwarithitie it's still all right na hena rito ndaheirwo muno ni waziri Zaki Kinuthia arakuhe atoye gwetha kihumo kia ritwa riu no wagege kuhe ritwa mutuka muru ukuri mundu witagwo muro ne ndanigwa ritwa riku na igwa ine yani azin diana rigwa ritwa ria mundu muro idana rigwa ko come back idana rigwa ko dana rigwa ko muro my mom niga ritwa riu I don't know wait a minute ndariganirwo rina kiri tatika nigwe yini muro there's somewhere either okay neguririkana I will tell you that ndirikana ni muro na kana moru is something like that ndirikana negukwira muro niki kirato bari uri niki kirato reka ni tuthira mbere ni gutwira niki nikiria wait it's a song ni rwimbo ruinagwo no ndui ka niguo riragwo hey kitobe to hoy it's okay kano it's okay kano tore kija besi ya pe it's okay nida rikana no I am not sure ka niguo ruinagwo toru ne hote okay witho wakwa nowe na muro wakwa nowe as in I don't know if it's that's the thing tondu gikuyu no nikio dikaigato arewe so I don't know kana ne muro yo maugaga yes no dikana we yes muro I'm trying to ne joy meaning ya ruo no yari no dirata gutaura no ndiro igwete rwimbo inde ndidari wona mundu ndiri kwenda urakura we kairito kanini no I'm a young girl don't confuse. Who told you I'm old? Hey, 16 and 18. Chuka sana. 18 till I die. 18. Yes. Marumara bako. Traja coraje. Nadie na buena pero ícoro. Arogeja eria que hago. Odu. Hey, don't joke. Ona digo di muno. No me njiro kije 37. Ate? No me njiro kije. Mimi sifika 27. Mimi. Ona uju. Mimi sifika 27. Nimesema 18. Mimi kati ndio mkonyo. Ka, hedu ahona. I am just healing. Inde mwathiro mata. Yes. So akira uikani. Ari hede direko ukiara na marege. Who are you calling old? We thank God. Thank God for this young age. Thank God because of that. For young age. Okay, Gab. Dai da geithai. Nä twagåtä owe Ngai mwene hinya wothe thava twiga gå tä rä na Ngai å ngä å hana tawe thengio nä tondå wa rå cinä rwa å må thä thengio nä tondå wa kä heo kä a muoyo nä twagåtä nä tondå wa å gima wa mwä rä thengio mwathani nä tondå rä kanä tie na ithuä kuona nä watå må thenya å ngä wa kä rathimo
nä twagå thaitha wä tä kä re gå twarana na ithuä na nä getha maå ndå marä a mothe tå gwä ka matuä ke ma kå gacä ra naguo wä ra wa moko maitå mwathani å tuä ke wa kå rathimwo nä we twanengerana mwä rä moko-inä maku mwathani kå rä å nyihä te mbere-inä yaku nä tondå wa maå ndå marä a aragerera baba we nowe wä na icokio rä a må ico we nowe wä na kiugo kä a må ico igå rå rä giä mä tå rä re itå ithuothe mwathani kuona mbere-inä yaku baba ithe witå mwathani gå tirä å ngä gatha nä tondå wa å ndå oro wothe tå tå ragio nä tho ciaku nä twagå tä ra twagå thaitha wä tä kä re gå tå tongoria må rä kä ra makinya maitå må thenya wa å må thä tå gä thiä na mbere na gå tirithia wiki ä no å ratå rathimä ire wä tä kä re gå tå hotanä ra na å ngä ona å ru wothe å tå hithe na thä no tå gå tä ana twambä rä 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 thä inä wa kristo twatå kä alright nä njå ä na ndagä ka kenda twambe tå mahe kiugo kana twambe tå mage kiugo kä å må thä kä mathayo ithathatå mathayo nä yo Matthew tå nä Matthew andå yes nä kå rä andå metagwo mambere mokä ma mbere that's the first one I mean akarorio Matthew andå atia Matthew andå metagwo Matthew yeni no rä u tå igua tiri thä må ndå arä marä twa merä ta rä u gwä tagwo atä arä a mbere tell them yes tell them William yes no ta rä u nä ndä rakwä ra atä rä rä William nä rä a mbere Matthew is usually the first one tondå rĩakwa nĩ Agnes na rĩu ya gatagatĩ nĩ tiri ũrĩa ũndũire waku itiguo koguo Matthew rĩ kana he mũndũ gĩtagwo Matthew you know but again andũ nĩ maracenjia marĩtwa makahe nginya andũ marĩtwa merĩ ma gĩthũngũ anyway Matthew 6:33 nĩ verse yũĩkaine no nĩ njũre tũmĩkue na ũrikũ atĩ ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake na maũndũ macio mangĩ mothe rĩ nĩ arĩ mũheaga abai first of all seek his kingdom no abai mũcarie ũthamaki wa Ngai his kingdom na ũthingu wake na maũndũ macio mangĩ mothe rĩ nĩ arĩ mũheaga na nĩthiĩte na mbere kaga nĩ ũndũ ũcio mũtigetange nĩ ũndũ wake wa rũciũ nĩ ũndũ rũciũ nĩ rũtangĩkaga ruo rwene rekei o mũthenya ũiganagwo nĩ mathĩna kĩ maguo please yes ngahena rine inire akigata mũtigetange nĩ kĩrĩa mũkarĩa rũciũ pass na nĩ rwĩmbo rwendete mũno by the way there you go ndakorire ngĩrũina there you go na wawerwe matukũ nawe no ũtinda tondũ rĩu ũngĩkĩra kokiuma kũrĩa kĩiguaga rwĩmbo rwaku angĩkorwo nĩ rwĩmbo rwaku ona ndaigua tarĩ marĩa makwandĩkwo mabuku-inĩ no ũratangatha mĩaka ithuothe tũmageithie good morning mwĩroreri wa Kameme TV rũcinĩ rũngĩ rwega na rũthaka tarĩki nĩ 21 gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tabarĩra tiĩngĩ nĩrĩa ũthurĩte na ũgatũtua hotani na ũgatũma twarahũke ha o mũthenya rĩrĩa tũnyitanĩre nawe yarĩ kĩratha all the way nginya thaa 4 cia rũcinĩ njĩtagwo Nonsizi mwarĩ wa Ngethe kuma kũrĩa kaunti ya Kiambu and I'm not alone oh yes na it is bad to walk alone very bad njĩtagwo Maina Kĩgumo mũcere wa mbarĩ ya mũtaĩ merĩ maathani ndomwangi nake Maina nĩ awa kũmorwo kũrĩa kaunti ya Itang'a kũrĩa kwa Nding'ori ici kũrĩa kaunti ya Murang'a etekera tũgĩtirithania ũguo na ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X Kameme TV Kenya thĩinĩ wa Facebook akwa nĩ Maina Kĩgumo Agnes Nonsizi is the page talk to us where are you waiguo hana atĩa rĩtwa rĩaku rĩminaga atĩa do you know the meaning of your name na by the way our names changed marĩtwa nĩ macenjagio ta rĩu rĩ na mũndũ etagwo Kĩoi yes nĩ kwĩ mũndũ etagwo Kĩoi ta rĩu ũngĩenda gũcenjia rĩ rĩaku rĩa how do I put it ti rĩaku ta rĩu mwana waku ũciare ithuĩ ũcio mũkũrũ mũtuĩte baba wanyu Maina but wenda gũcenjia nĩ kwarĩ na process ya gũcenjia rĩtwa right ndikũmĩgathĩrĩria tiarĩ njega ona tondũ ndiũĩ na ũira mũiganu wayo no marĩtwa nĩ macenjagio nĩ macenjagio no gwethagwo rĩtwa rĩngĩ gwethagwo rĩtwa rĩa mũtuo ũrĩkũ ũcio okay so ta rĩu no igua ta rĩu my dad rĩ Maina no mwĩte Maina no mwĩte Macharia okay koguo rĩu angĩkorwo rĩtwa Maina tarĩ rarehe kĩũndũ no ũkamwĩta ũgeta Macha okay Macha
Mane mbia gũkũ tũrĩa tongu tũrĩa ciringi iria gwĩthurĩra harĩ thĩinĩ wa star 317 hash ũgathura gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000. I mean ũgekĩra sorry ũgacoka ũgacagũra between box number 1 all the way to box number 5 ũgathandũkũ gothe karĩa wathura kena mbeca hau thĩinĩ na nĩ ciaku na ririkana twĩna ahotani ana kuguo nĩ star 317 chamo haya agacoka ũgekĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 ararĩ rũthai yararĩ o kũrĩa ararĩ tũthorithie ta kĩrĩa tũkĩmarore andũ erĩ kana atatũ mũithikiri wa kũiywo nĩguo ngageithĩka mũno. Good morning ngeithĩria non-season na Dongwa Montana Resort msimu wa Virginia Shiro wa kubwa seat iyo asemaje aroiga good morning Professor Maina and Dagitari na Ivasha watching good morning agadi mwaro rere vile jogwa isigeme mahiyo nyaga wa Dona Xavier Dongwa Montana Resort customer shakesho za kubwa seat tukageithĩka na mami wao mamu wao etagotea wa makira kuria kanyathi maya ihi maya ukweli yes. Maya ihi na githuri ihi ni vijana sijui okay itinga swala Ivasha good morning sana Ivasha ni twaruka wega biu ngeithire non season hau ni ndageithĩka ngadi mwarahurire maito wao Ruth Wanjiru gicanga kana wasiko ekũrĩa nyambarĩrari nyageithĩke no wasiko kare wasiko no uge wasiko na no uge wasiko kũringana na wako na rũrĩmĩ nĩguo na ningĩ andũ amũraga moka town igũ maragia atĩa ũngĩamũrambia kuga wa siko siko okay mũno twaciarwo tũkiuga siko ana tũtenda na thĩna mũno ndoka mĩtambo-inĩ tũrambire kũrĩa gwacero tondũ ndĩragwo ndige kuga mũno wana sinige ndaugaga so yeah really yeah so they wanted this show lu na ndĩragwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Mũcaina master uga shosho atakire turakĩiguana ateniroka sharp muno siaku ni ari sharp muno ni anoretwo muno okay ini kumenyera kuria aya Eric Batika good morning Professor Dr. Nonsis good morning aruga mechojo kuria na Ivasha de marahore Grace wa Ivasha Shiro wa Ivas Ijinatas kama ukanyi kefa kinyozi Sharamagi Inyugu Thomas kahunya Joyce na Jeshi ya Duli kuria na Ivasha kuko ni ingi muno na nijwe mathana mo ni mathiete muno na mundu tabraiga no na to ne ndwavata igisheha joroko ekuo muno makiria mundu gwitwo Beatrice Genia Ndegwa wa Nyambura Daktari Rajab na mundu ogwitwo John Magi Charity Njeria Maua mundu gwitwo Gishomo Lydia Prince good morning koge wa Nyakahura na mundu gwitwo Philip kama wazima akaige haria stage ya nduthi ya 1 na mundu gwitwo Magiwa Omega good morning ekuria na nyuki na mundu gwitwo Philip kama agamuno ringi Mary Hector Kiamuri kuria Gaturi yes leo mwero ndi na ndota to studio mena macicio othe Dr. Huku ni akugeithia I'm the honor with you utanagera ruti iyo Dr. ndakugeithia yes yeah no do not make fun of our disability by the way ni okuguthwo ni negwa how are you making fun of, you know we are disabled bas do not make fun of our disability you cannot say that no you think we have won it because of swag Jones no make it tema swag Jones had to eliminate I don't know maybe Jones get it na thina waitho tarona na can disability asate kwa no we want to my though it is what it is no yeah we need mundu rafatara uteithio wa gwika undu mundu cio ndenda monje nenda kuga ira turone yo na disable ni igego na disability yo no nire kogo no itokere mugima gutire Mungu tu ndiye muzima bas mundu amenya kina watha wake we munye matu-ini mwire niki ndathire ndiragutha gutha norwo kidogo ari ngariku ndacoka nderwo njoke asoka ri ndigacoka Friday mathi ningi macanacanwo okay ona mundu agethi gutie mundu atae mathina bake riu ni miaka haria miaka ugire ya ndurire gika gatindiko kugu andu aithu twira macicio tigane na ithu tondu ko twanjie cia magego ri ni uguo kwira twira guri maitho tene munini muni afu na mahinya gugu tamagucarika then what happened mothani wokire makihona uwe tutigithi ya menya ndo ruothira kunikiwe utheri
Utheri muingi. I will tear. Ngurira hata ngui nguru. You mean you had to duma? Mimi na mwangaza awira. Tiga maundu mau maku. Turanerera. Nitukerera ne. Yes. Nega no mena gitwari last week. Ndari kuo. I don't know what happened. Atete kuria mathunya. No, okay. Reke tuigue kuria ndia gutwira kuria kiri. Chamoko tayari chamuta narira. Gatho cia mwanya thengio muno makiria gunyitugeni ororenge rucini rwa kirathimo ngwiraga kuri gukia gutire gware kirembico ukirana nigetha tukamathe ukirana nigetha tugagicarie na tuimagara nie kiria njikaga no gukuhoera nyene na nigetha waimagara uthie wone na kundu gaku kainuke
akaihũrĩrĩire twina ng'ang'a thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe tũgũkorwo tũgĩtirithania nake na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya nake atũire atĩa nĩ atũtete wiki oro ng'ima tũregainie nake wiki igĩrĩ thiru nĩerĩga kwĩrwo atĩa mũnene uya ndekinyia karibu sana kwĩna gũcererwo kĩra gũtĩra last week ndĩrarĩ na maũndũ maingĩ mũno mamwe mararĩ mega na mamwe matirarĩ mega ũguo no Ngai nĩ mwega hingo ciothe nĩguo nowe ũkĩrĩ mwega niĩ ndirĩ na ũru ndĩrarĩ na macakaya mama witũ ũretirwo tũramũthika Friday no Wednesday ndiarehotire gũka tondũ ndetirwo wĩra kwanyu Mũrang'a wa emergency he kũndũ kwahĩaga tũgĩthiĩ gũtirĩrĩra rĩu gũgĩtuka mũno tũgĩcira rĩu ndingĩahotire gũka no ũtukũ ũcio na gũtigagĩte wa gũkomwo Mũrang'a aca rĩu kũrakorwo nĩ ta mũciĩ nĩ mũciĩ wa kerĩ nĩ wega rĩu maũndũ nĩ mega mũciĩ wa kerĩ nĩ kũrĩ na interpretation itiganĩte no maũndũ nĩ mega so far nĩ wega thengiũ twakena nĩ gũkuona asante ũkeithie mwĩrĩre mũtiĩrĩgaine reke nyambe ngeithie andũ a gwitũ ti gwitũ rili andũ a kũndũ gwĩtagwo Kandutura mwena wa Rũngai nao mena macakaya nĩ ngathĩ kwĩ Rũngai igĩrĩ kwĩ Rũngai ĩno ya diaspora na kwĩ Rũngai ĩngĩ kũndũ gwĩtagwo Salga waingĩra na bara ya gũthiĩ na kũu thĩinĩ kwĩ kũndũ gwĩtagwo Kandutura onao mena macakaya nĩ mama witũ nake ũngĩ ũretirwo ngwĩciria agathikwo kerĩ koguo ndahota gũgathikwo njoke njĩre mwĩroreri ndacoka karibu ona ciathira kara tũrarĩ na athuri angĩ manjĩraga tuokĩrire tene mũno tuonekaga tũkũra tũtiakuonire ũrĩ kĩ kĩũru ndĩmere pole na ndĩmere ndacoka he mũthuri wa gwitũ wĩtagwo ithe wa Mbũgwa ndĩmũgeithie tondũ nake nĩ aracomplainire mũno aranjĩra nĩ okĩraga tene na Wednesday nĩ okĩire na ndatuonire nĩ akuonire no ndakĩnyonire ndĩkĩmere rĩu ndacoka na mwĩroreri wothe harĩa ũrĩ karibu na wĩigue wĩ mũciĩ nĩ wega mũno makĩria ithuĩ twakena nĩ gũkuona mũno asante na nĩgetha tũkorwo tũgĩtirithania thabarĩ ĩno reke twambe twambĩre tũthiĩ nginya ngathĩti-inĩ citũ twambire reke tũthigaga namba ĩmwe reke twambire cia Kawĩra tondũ nĩ mwangaca Kawĩra tũrerwo ũhoro wĩgiĩ turayo yake nĩ arageria gũkorwo akĩndifendi mũno nĩ ndarũmĩrĩire no nĩ araikirio nja ndagĩka ya mũico nĩ aretetagĩra mũno arauga nĩ gwethwo nĩ mũcari ũngĩ ũrĩa ũtamwagaga niĩ ndirĩ na mahĩtia no MC mamwarĩire maũndũ kĩraini na niĩ ndiũĩ kana nĩguo kũratuĩka atĩ mararire mũndũ 80 nĩguo ndona ngathĩti ĩmwe ĩkiuga ngũcia nĩ ngathĩti ya Daily Nation raiga ũcio nĩ former majority leader nĩwe araiga atĩ andũ nĩ matwarirwo Mombatha na mũndũ agĩkanjwo 80 nĩgetha aca wĩ gĩcagi-inĩ rĩ no wĩ gĩcagi-inĩ rĩ nĩ ũkĩrĩheirwo ndege ũkarĩhĩrwo mũkawa na ũkaheo pocket no ũcio nĩ former majority leader ũraiga ũguo nĩ tũtiĩkaga nĩ ũhoro wa ma kana no ararĩ witness wa governor na rĩu ndeto ikoragwo ciĩ maita maya atiriri kũrĩa Senate maũndũ nĩ marakĩhiũhĩte kũhiũha mũno na marakorwo magĩgĩikia na marakĩiguanĩra mũtumia ũyũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩinũka na Kawĩra nĩ akoretwo na thĩna mũingĩ mũno makĩria tondũ ĩrarĩ impeachment ya gatatũ correct na ndikĩũĩ nake nĩ kũmenyera akĩmenyerete Senate gũthiĩ Senate mũno kana nĩ atĩa tondũ okay ngwĩciria rita rĩrĩ ndangĩrahonokire tondũ rĩu rĩ wĩra ndũrutĩkaga kũrĩa kwao nĩ ũndũ wa ũguo matũraga mena haro na niĩ ndigwĩciria na ndeto icio ciratwarĩtwo nĩcio ũhoro ũrĩa guo mwenyewe ngwĩciria nĩ aremetwo nĩ kũhota kũrũngĩrĩria ũhoro na kũruta wĩra na ma-MCA mau make tondũ ngĩrora ndeto iria araragio imwe nĩ cia hĩndĩ ya tene nĩ gũcokirio riko no ngwĩciria nĩ aremetwo nĩ kũmanage affairs cia relationship yake na ma-MCA na kĩu nĩkĩo kĩramũrĩire na rĩu ngwĩciria seneta maronire matigũtũrwo ũũ no mũhaka makĩoya ikinya tondũ mũtingĩtũra mugaga rĩu cokai mũciĩ mwarĩrĩrie na andũ aya matirahota kwaria onake Kawĩra nĩ aroneka nĩ aramenyerete mũno gũthiĩ akahonokio maũndũ twĩragwo atĩrĩrĩ kũrĩa gĩcagi hingo ciothe ti njuma nĩma na nĩ aramenyerete ũrona no agĩrwo kwĩyũria atĩrĩrĩ gũkũ atũrwo ũtwaragwo kĩng'ang'a-inĩ o mũthenya rĩ
ona we ndwi thuthuri ona last time ni tondu wa miario asavirwo muno last time ni undu wa miario ya mubunge uyu ukuga ati kaundu gatari kega he mubunge wari ari ndeto njoru muno icio ndicio ciatumire mutumia uyu ahonoke thaici mutima ni marekunyire matinaria marugire riu haha ni kwibanga no riu ri ndigwiciria horo ucio ni muthiru to ariona opportunity ya guthii goti-ini na ndireiguire wakiri wake akiuga hena court order ya kuga ndakae guikio nja riu ni tweterere tuigue kana ni guthii goti-ini kana ni gugitikira kuinuka akahuruke no tuge akiri ona munyakai ni tondu thaici kia waitito ri no riu unge impeachment no riu ndungirugama giti kingi horo waku ni wathira piu na ningĩ ni ndari na argument ya atiriri na tiga tu amararigia kwira mutumia uyu ni kana ni mĩario yakwa ĩraigirwo ni ndamu advisor gabunje county ita kibutha kibwana ona tana kinya hau ri ni agirwo ni kumona kando tondu ma MCA maingi makorwo mena uru aikorwo matironwo kando na akorwo mena ringi marenda ka ward fund na inyuĩ mũtiramahe ward fund no makamange gũikia nja ni njiraga andu atiriri na tikumenya muno tondu ndingĩgĩikara muno gũkĩra nuhu cimeraga atiriri mundu wothe ũgũkuhĩrĩirie ri reke amenyage onake nĩ mundu reke iguage nĩ ũramu appreciate nĩ tũthigithanagia andũ ta matarĩ bata rĩmwe ũgĩkora mũndũ waku wa wĩra mũirĩtu wa wĩra ndũrona tarĩ mũndũ okorwo nĩ kanda ĩrĩa ĩkũrutagĩra wĩra reke mũndũ wothe igue nĩ ũramu appreciate nĩ tondũ wa harĩa arĩ. Even the governors, the KMC maiguage ni urona ni athuri onao. You appreciate them. It's correct. Na tondu rakiuga guo ri na nie tuturaga na ha na njua o rucini ukihe mundu 500 ni nduri wahe ona ciringi 5. Nduri wa complain ati ndenda gacai. No na riu njuga no nginya ukorwo kireherwo kahwa metha-ini. Appreciation ni ambiririe mucii. Umuthi gwandu kuhe mwiroreri. Mucii kuora kagoro. No riu ri nituronekana hena process ingi angihuthira but no igoti no athire igoti riu na igoti riu gainuke horo wake ni wathira na ndagetikirio ringi kurugama mundu abagira akwambia no ena chances gwiciria wapora ahonokagirio high court maita maingi onake ni ari mutice muno koguo uyu riu ni aguthii high court na wagithi court of appeal na coke athi supreme koguo no kaundu kangi take some kuoya ta mieri 6 no ariange musara ucio no akorirwo ndegũthiĩ igoti-inĩ angiuga ndegũthiĩ igoti-inĩ rĩ ũhoro ũcio nĩ wathira no deputy wake ũkwapishwo nake deputy ethe rĩu deputy ũngĩ mwerũ watuĩka gavana na ũhoro ũcio ũthirire hau cia mĩrũ ici kũrĩa kũrauma ndo wa mburu aya reke tũcoke kana twambe tũrĩkie ro hau kana tũthiĩ kũu namba 5 handũ atũthiĩ tũrĩcoka rĩ nĩ karario ũhoro wĩgiĩ kamĩtĩ ĩgũkorwo ĩgĩcagũrwo ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthuthuria ngukumio ya maguta marĩa edible oil kuria twateire kuma kwirikanaga thirikari ni ateire 63 billion heke mage thirikari kiria kiari ho hindi iyo na minister ule wari ho hindi iyo ni Moses Kuria na he mutumia wetagwo Mutua ari wa Kenya National Trading Corporation acio ni gutuika ma approve horo ucio wa maguta mau kurehwo na he bia gutuika ni ciorire na maguta mau mari mendio duka-ini mita ya thini na gutuika kiosk imwe ni ciathondekirwo no maguta matiakinyire riu hau niho thina urokira koguo gungituika ati horo ni uguthii guthuthurio no wega nigetha andu mamenye no warire maguta ma muingi oko ni arire akarango ni kwagiriirwo maundu matia kuagwo uguo normal na he mbeca nyingĩ mũno ciahũthĩkire nĩ ũndũ wa ndiĩ kana ciarĩ bilioni 7 hĩndĩ ĩyo iria ciahũthĩkire kũgũra maguta mau ciarĩ mbeca nyingĩ no rĩu kũratuĩka haha the government has lost 13.8 billion in revenue from the imported oil so far he mbia nyingĩ mũno ciorire na maguta mau ũngĩthiĩ mĩtaa-inĩ rĩ nĩ hinya wone makĩendio na gwatuĩkĩte nĩ magũka kũgaithia bei ya maguta nĩgetha andũ matige kuga nĩ maremwo nĩ kwa afford muturire magũragwo mũno kũrĩa Indonesia nĩkuo maimaga tondu palm oil rĩ gũkũ Kenya gũtirĩ palm oil rĩu tũgũraga na kuma na nja no menye maguta mau matiũkaga me ready makinya gũkũ no mũhaka mathondekwo rĩngĩ
nigetha riu matuike riu no mekeo mukebe-ini kana gacuba-ini nigetha makinyere mundu uria kuhota kumagura. Aya ni mathuthuria itafathari na mundu akona mahitia ni ohu mundu ni unia kuya mutharaba andu a Kenya ni twamenyerire ati indo cia muingi tuciriaga tari kwaga bata no menya kuri andu nao kindu gia kuheo mariaga mataka ku ti kuheo ni kuiya makoro maiyete ti kuheo mahetwo ti kuheo ni minister nä kå iya maigire eke wici wetwo wici nä tiga kå heana å horo nä wici ona thoto nä gä corruption gä thathaå wega gä tikoneke tarä kawici gakarange wici nä wici nä wega gä kå gaä ra inå kio mageirwo no rä u Kenya tå tå rä te å guo tå tiohaga må ndå gå tirä må ndå å ragio wathiä mbunge må kahakana tå tå raga å guo na o mũthenya no tå rarä ra gå tirä na mbia cia gwä ka maå ndå marĩa magä rä irwo ma gå kå ria bå rå ri no wathiä nona må ndå araingä ra thirikari-inä mwaka å yå thutha wa mwaka ũmwe akanjia gwaka ngoroba ũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ mũcara wake nĩ ũĩkaine mbia cia gwaka ngoroba araruta kũ na gũcerithania mbia na ihenya ona kũratwĩkire rĩu thirikari ĩtwĩre kũrĩa mathiaga gũthomera ũhoro wa wonjoria tondũ mũndũ wothe aingĩra thirikari-inĩ wonjoria matwaraga naguo ithuĩ twĩ private sector rĩ ũkĩra thaa 11 tawe kana taniĩ nĩgetha tũgĩkinya gũkũ 11 niĩ njũkagĩra 11 nĩgetha nginye thinacara ndũkĩwe nayo kĩrĩa mũnene kidogo so rĩu kũngĩtuĩka atĩ we nĩũrokĩra thaa 10 rĩ na ndũrĩ na ngoroba rĩ na mũndũ ũngĩ arokĩra thaa 2 nene nacio rĩ nĩ matuonie thiri ũhoro wa ngoroba manga matuonie thiri narĩ korona no gathũnũtiga ngoro ingĩra thirikari-inĩ ũtige kũrĩra mũhei wĩra tabathari kaĩ mũroraga kĩ okorwo nĩ mbuĩti gũkĩhaka kĩrĩa ĩtagwo atĩa ĩhakagwo wanja tũcoke karatathi kana mbayo tũcoke karatathi kana mbayo mwende na gũkũririkania na mbeca tũkĩinĩkĩrĩria ikĩrekanĩrio nĩ ngũkũne na noni nĩwe gũkũnengereria mbia icio gwĩtũkĩra star 317 hash star 317 hash ikira gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri 1 ciringi nĩ 90 na ciringi nĩ gatagatĩ ga 70 na ngiri 1 ũcagũre box ĩmwe tondũ box icio nĩ ithano no ihotanĩre nginya kĩmanjĩka kĩa ngiri 500 nĩ kwĩtũkĩra star 317 hash ikira gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri 1 cagũra box ĩmwe tondũ nĩ ithano ciĩ hau no ihotanĩre nginya ngiri 500 yokai mũigua ũhoro karatathi kana mbaĩ ĩmwe nĩ mora njera Aturere, 8 officers maratuĩka rĩu bakĩrĩ hatĩka-inĩ kũrĩ andũ marathire ũguo marorĩra ndiũka tũmĩtaga osmosis na diffusion na andũ ti kũra marorĩra nĩ kũhingũrĩrwo marahingũrĩirwo mũndũ ũyũ nĩ ũrĩa watuĩkĩte nĩ oragĩte atumia 40 na akamaikia ndemu kũrĩa gwĩtagwo Kwale Nairobi haya o rĩu mũthenya ũngĩ ũcio mũndũ rĩ mena andũ angĩ 8 a kuma ndirĩ nĩ bũrũri ũrĩkũ rĩ ona ndĩrakĩona hena Eritrea nĩ andũ a Eritrea acio nĩ arĩa makoragwo mokĩte Kenya matarĩ na rũtha marathire maratwarwo borithi kũrĩa mwena wa Ngigiri na menya borithi ya Ngigiri rĩ nĩkuo madiplomat marĩ ĩriganĩtie na embassy ya America ĩriganĩtie na UN andũ 8 makaima ũguo na magathiĩ no rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ ti kũra marorire nĩ kũhingũrĩrwo marahingũrĩirwo 12 Eritrea na kwĩna thigari 8 inyitĩtwo tondũ nĩo marakĩhingũrĩra mũrango wa therũ ndiũĩ kana nĩ wĩrĩga borithi ndĩrarĩ borithi wiki ĩno mũrango wa borithi ũkoragwo wĩ wa cuma harĩa thĩinĩ nĩma na wambaga gũtiga iratũ na cibi na kĩ harĩa OB-inĩ na ndũngĩhota kuma hau ũtahingũrĩirwo nĩ mũndũ kwanza mĩrango ĩkoragwo ĩno he mũrango wa cuma wa kũingĩria mũndũ therũ na he mũrango wa OB na rĩu he mũrango wa building nĩgetha ume mĩrango ĩyo ĩtatũ rĩ no mũhaka ũkorwo wĩna mũndũ ũrakũnyita guoko no menya hena kĩhingo bado rĩu atiriri tondũ rĩu anga ndeto ici nĩ irĩkĩrega mĩthenya ĩkaitwo Kenya hacenjirie atĩa ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ no ũrage andũ 40 no ũkarĩo nĩ ũkũrũ no kauga gũkũ thĩ rĩ ũkarutwo nĩ ũkũrũ ũguo nĩguo borithi iratwĩra na rĩu rĩ thĩna warĩa mũnene wĩkuo na borithi rĩ nĩ atĩ ona ũthuthuria nĩ ũmaremaga tene maigaga nĩ magũrĩrwo forensic lab nĩ magũrĩirwo forensic lab maraiga nĩ marenda mũnene mwerũ nĩ marahirwo mũnene mwerũ ira no wĩra no ũramarema
You know, oh no, by the way. Ugo ne kuga we muici we muragani bata ni wari na muthigari wega Ni wari nake wega hari ni kuhota guthi kuri urenda guthi riu maratunyagirie marekira ndeto riu maturehire mundu hau makimwaneka na tukira ta mara ikinya riria ringihota guteithia andu acio mone justice uguo riu ni kuga justice ya atumia acio 40 ni yorira na andu aria othe marutia wira ucio wa guthi kuruta miri iyo na guthi kwira borithi ni ku masuspect mangioneka ucio wira wao ni worira thi ndironire ngucia ni ngatheti ya Daily Nation no turore kabisa kau no muge page 1 police station ikiretwo mukanda wa kuga ni crime scene ni kurahingirwo ni kugirigirie no kai riu police station is a crime scene riu tuguthie ku watu atahwera wapi ago police station ni crime scene no ndio na bururi wa Kenya no atwikire ta crime scene no me idea kiria kwe ndo ari kiria construction site ndo ni crime scene ni sawa no nikio ndirakwira atiriri na nitwagirwo ni kwira muthikiriria hau andu ni magirwo ni kunyita wega for as long as andu ni mareka mahetia na gutire mundu roerwo ikinya kana ni wici kana ni kurekereria oragani kana ni mundu ucio borithi cia traffic cirarekire bathi ino itari na engine njega ithie bara andu acio tungiaga kumoera ikinyari tugutura turiraga tondu andu ni moi choices have no consequences. It is quite unfortunate tondu tariu borithi metikiria andu moe watho moko-ini mao tondu moneka matirahota kuruta wira kuria Murang'a andu muingi ni wirega kururungana ugithii ukigira a suspect zero mabire maki-attack police station actually borithi makiura magithi makiruta mwikuiro wa uragite mundu ekwagirwo kura mundu na makimuraga nona arutwo zero koguo nimekwenda macokie confidence yate mundu anyitwo process iria ivatie kurumirirwo ni arumirirwo correct tondu ni meguthukia bururi na thiwire kanjoguo kanja no wakwa nyumuraga kanja ni tuona nawe kwa sakanja we ko ikaria gitigi ni arahetũkirio ni senate muthenya wa ira riu atigia committee no onako ni muniaru kuratuika ena mbwe nyingi ri no senate ni raugire atiriri mbwe itirangiria arute wira no thii mumwaririe mumwire atiriri ena kanya ga guthondeka police service ikorwo iratungata muingi na ni irahota kuruta wira wayo uria kwagirire nigetha gwatuika kwina ngari ya muingi ikuete muingi na ndirarumirira watho niagirwo ni kunyitwo tetobe tuthi ngari niyo katathi kana bai mwe chamo gathi no ya people daily you can't be serious imagine bisheno makorona haha bisha ino ni bathi igananite kuigana na mura irathi aragutha ngari na thutha harakuire andu 6 hau na ngwiciria namba ĩyo nĩ ĩgũthiĩ yongererekete na ũmenye ngwatihirio andu 56 56 andu arĩa ndĩronire matanatihio no ta 5 ũguo twana 3 na mami wao na kairĩtu karathiaga cukuru karendaga gũthiĩ Mombatha kuripoti karathiaga first year imagine andu 50 mathiĩte thibitarĩ na mararĩ thabarĩ tabangana kia hamuno ona mama ucio ndirakwira turari guthikari arakorirwo ni ngari yumite bara irathie ramugutha matatu na mwene matatu agatwira tungiguteithia guthika mundu uyu no mutwehererie cira Jehova ucio kuga atia tungimuthe guthika mundu maraiguite mundu ucio ndarari na andu ao ni kunugia anogetie andu kana ni atia niguo ndirakwira atiriri for as long as atire andu maroerwo ikinya ni undu wa mahitia kana mahitia manene kana ni manini tugutura uguo turiraga you know killing 13 people on the spot andu 13 na manya cio riu ni andu marari wira mena ciana mena ciari merore iguru mena maundu marekaga maundu ma guteithia family ciao na ma guteithia bururi othe ni mathie riu iyo ni micii 13 itarari na kieha riu ina kieha tafadhali ndo atu ifara na turore ibado kidogo nginyoro over speeding na borithi rute wira na mundu amenya nui ana ni twiragwo wega twara ngari yaku inspection thiku ici andu a twara ngari inspection ri urathi na siringi unyitete siringi uguo ngari yo kayo sticker ngari yaku ndamenya ni agirwo ni guthie gwiko service
handå ha gå thiä gwä ka rä ågathiä å kahaka må thigai na ciringi 50 na ngari nä yaku no nä å rimå å cio rä u rä må ndå å mwene ngari rä nä yathå ka rä u tondå ndä ngä gä coka bara eteithia nakä na uguo rå iga ha borithi rä niä nä ndigagwo kä rä magä ra må rango-inä wa ndereba tå kä å ithuothe tå kä å ithuothe na kwanza thirikari nä ramathondekeire noti njerå cia 50 no noti cia 50 nä ciakå rire piå rä u ona itihotaga kå hå thä ka nä tå raprintire noti njerå Njeremani nä tå raheire kambuni ya Njeremani kandarathi ya kå print na tå ranjirie na noti cia 250 tondå 50 twacikå njire rä u nä iranogire rä u nä tå rathire Njeremani nä tå ratigire kå ruta wä ra na Delaru rä u tå raprintera mbia citå Njeremani including tå 50 twä wanjä nä ararekereirio raheirwo bodi no ĩno ndĩrona tarĩ haro ya gĩciaca tondũ rĩu rĩ marũa make ma mĩcinga ĩyo akoragwo nayo thũndi mĩcinga ĩyo yothe nĩ yake rĩ nĩ borithi mamwĩtirie rĩu ndũngĩnjĩtia marũa ma mũcinga ũcoke ũnyite atĩ ndirĩ na marũa ma mũcinga nĩ wanyita na mĩcinga ĩno ĩ gwake ti atĩ nĩ aumĩte nayo gũthiĩ gũikara hau nja amĩandĩkĩte ĩ gwake nyũmba so niĩ ndĩrona tarĩ cira ũyũ tarĩ wa gĩciaca ingĩũrio na ndĩrona tarĩ kũhũrwo arahũrwo nĩ ũndũ wa mawoni make na nĩ ũndũ wa ũguo manyitanĩte na Gen Z na ngwĩciria kwĩna ciaca irahũrwo cia 2027 rĩu andũ arĩa maranyitana na ũhoro ũcio nĩ marathiĩ magĩkĩragwo mburĩki matige gũthiĩ ihenya mũno nĩ matige gwĩka ũguo reke tuone andũ arĩa mahĩtia makĩoerwo makinya taya marora cero magateithio magathiĩ rĩu mũndũ ũtarĩ na mũndũ ũramũgĩra gwake na ndorĩte okorwo na mahĩtia nĩ ohwo nake no mũtige kũhũra ciaca igoti-inĩ na watho nĩ tuĩ kũingĩrio ciaca tondũ hau nĩho tũkinya tũkuga atĩrĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta nĩ oigaga nĩ kinya handũ akiuga atĩrĩrĩ mũndũ ndagakũhũrĩre thimũ kana ndagakwĩre atĩ anga nĩ oĩ mũndũ ũrĩ igũrũ mũndũ nĩ akuue mũtharaba wake na ũguo nĩguo twagĩrĩirwo gwĩka tetĩrĩ tondũ nĩ ũĩ mũmbunge nĩ ũĩ president no tũrarĩ mũcemanio na borithi tũrarĩ na Naivasha nĩ tũretĩtwo nĩ thirikari ma editor nĩ ũndũ wa ũguo twathiĩte maandamano ma editor na makiuga atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a magathĩti na andũ a TV rĩ ona inyuĩ mũtirĩaga tondũ mũndũ anyitagwo ũndũ wa mbere nĩ kũrĩra mũnene wa borithi my brother rĩ nĩ aroragire mũndũ ũngĩndeithia atĩa rĩu tũrerirwo atĩrĩrĩ ona ithuĩ tũtirĩaga ona ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩrora tondũ ona ithuĩ tũngĩnyitwo na mahĩtia ũndũ wa mbere twambaga kũhũrĩra across the board mũndũ wothe nĩ atigĩrĩre atĩ ndareka mahĩtia na ndureka mahitia nigetha kwĩ hĩndĩ ũgĩkoraga nĩ ũtindirũkire it was not planned no rĩu atiri angĩatagira andũ niĩ ndũkĩndĩ wa Kameme no ndĩ wa ũri ndĩ wa no hũrĩre ruto thĩ no hũrĩre Rairathi butha nĩ ũhoro wa ma nĩ makĩrĩ wathanire rĩu tũrairwo na ithuĩ tũtirĩega reka ithuothe matũrũrane rĩu rĩ kwĩna recruitment irathiĩ na mbere aca kũratuĩka nĩ andũ marahenio nĩ andũ nĩ mohĩgire mũno na thikũ ici tondũ wa andũ kwaga mawĩra rĩ ona ũngĩtio 500 atĩ nĩ ũkwandĩkithio wĩra kwa jeshi rĩ mũndũ aigaga atĩrĩrĩ ngũthi kũ mĩaka ĩrĩ mbeca icio njokie nĩ gũcangithia mũrũ akambia gũcangithia rĩu nĩ gwatuĩkire atĩrĩrĩ andũ nĩ magĩire wara mũno na hena ĩngĩ rĩtwa NYS ĩna mawĩra 900 andũ marute kĩrĩa mararuta nĩ megũthiĩ kwandĩkithio NYS rĩu inyuĩ mwerwo atĩrĩrĩ gũtirĩ mawĩra thirikari uga gũtirĩ na mawĩra na ĩkuga nĩ kũhenio mũrahenio karatathi ka namba 6 mũkerwo atĩ anga mũteng'era kwĩna wĩra wa jeshi apana thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩrutĩtwo nĩ Ministry of Defence nĩ ĩrutĩte mũkana na kũmwĩra atĩ mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũtwarithio thĩinĩ wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ya kuga atĩ kũrĩa gwa KDF nĩ mũkũheo wĩra nĩ maheni wĩmenyerere ndũgakungio wara ningĩ hĩndĩ ĩrĩa KDF ĩrenda gwĩka recruitment rĩ mekĩraga ndeto icio ngathĩti-inĩ makaiga mweri 24 twĩ Kiambu mweri 25 twĩ Murang'a
Na andå amuraga matihotaga kuoywo jeci to matihotaga kuiga moko ũguo me straight muoyagĩrwo andũ erĩ kana atatũ andũ nĩ maroragwo nginya magego rĩu andũ a Mũrang'a ndiũĩ ũrĩa mahana tondũ meragwo ĩka mũngĩtũra mũrĩaga waru mũtingĩoywo jeci nĩ ũndũ wa gũthũkia magego. Athieta kwa moko state. Tanto tikana peja zote tikana reto icio. Kanto tikana peja ya kalo igatire thirikari ndiragire munyaka hadi. Nĩ ũndũ wa finance bill. Nĩ ũndũ wa finance bill. Tondũ nĩ Supreme Court. Nirakorirwo conservatory order nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ igoti rĩa appeal rĩugĩte finance bill ya 2023 it is illegal, unconstitutional, null and void. Maigĩte nĩ hotea. Nĩ Supreme Court ĩraugire ti hotea na watho ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere kũruta wĩra nĩgetha thirikari ĩhote kũrogota igoti. Tondũ ririkane finance bill ya mwaka ũyũ nĩ ĩraikirio nja na ya mwaka ũcio ũngĩ nĩ ĩraikĩtio nja nĩ Court of Appeal. Ũguo nĩ kuga thirikari ndĩngĩrahotire gwĩtia mũndũ o wothe igoti. Rĩu Supreme Court ĩraiga atĩrĩrĩ wathiĩ ũũ bũrũri nĩ ũgũthũka na nĩ gũkwaga mbia ona ithuĩ majaji nĩ tũkwaga handũ hatũkĩrĩrwo ithuothe rĩ handũ hatũrĩrwo ithuothe rĩ reke twambe tũrũgamie Court of Appeal. Rĩu watho ũcio nĩ ũrarũgamirio no rĩu thirikari ũthiũ ũcio nĩ ũgũcirwo. Ũguo metereire cira ũthikĩrĩrio igoti no ĩgũthiĩ na mbere na kũnganio. Na mũndũ ũrĩa tũraheire gĩtĩ kĩa Treasury etagwo John Barry araugire finance bill ĩyo twaregire twĩ mbunge no nĩ ndatongoretie rĩ nĩ ndĩramĩcokia. Atuonete ũtukũ. Koguo nyamũ ĩyo mwaregire no ĩracoka. No ĩracoka. Yake mwĩri ĩtaga nyoko. Tũthire Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation ĩraria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa maretwo rogue police marakorirwo makĩreka kwĩrwo makorwo makĩũra thĩinĩ wa thero na ndeto ĩyo nĩ twakorwo tũgĩkĩmĩarĩrĩria nĩ wona hena crime scene gakaugaga don't cross, do not cross, ndũgakĩre haha na nĩ borithi. It's a crime scene. It is a crime scene. Crime scene. Okay, nĩ ndeto ĩgirwo kũrwo kĩo na njĩra ya ũritũ mũno makĩria na tutikwenda mĩnyonyo ĩno ĩratwarithio na mbere. Nĩ tũrona bribery claims atĩ kawĩra hau niho ndakwĩra atĩ matuĩka maheirwo matwarirwo Mombatha makĩrĩhĩrwo mũkawa magĩtwarwo iria-inĩ na makĩhũrwo ikĩra inyatha na mũrute cati na mũndũ ambe anyitithio kĩrĩa aranyitithio. Tũinũkie mũtumia ũyũ nĩ arainũkire ono nake rĩ nĩ agĩrĩirwo kũmenya na nĩ twaria ona no amatware Mombatha onake nĩ agira amatwarĩte tondũ no mbeca irarutirwo. No ciaca cia Meru nĩ nditũ reke matindĩkane ũrĩa mekũhota nĩ matindĩkane. Nyingĩ ciĩragwo cia mũciĩ nĩ como reke mathi magacirĩre kwao mathi macire tũthiĩ ici cia Mount Kenya nĩ tũgũcihota wega. Ndĩrona makiuga atĩrĩrĩ njiguaga ũkĩmeta Aruna andũ arĩa makoragwo manyitanĩtio na deputy president rĩ nĩ marĩ na mũcemanio thiomo cia deputy president no na matiraiga harĩa maracemanĩtie. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ tũcoke oro Daily Nation chambu tũcoke oro Daily Nation akogea na 50+1 peke yake waga gũkinyia 50 rĩ nĩ ũtuo president ucoke difference tuge wĩna 40 wethe mũndũ wĩna 20 mũnyitane mũthondeke thirikari. Nĩcio nĩ Wambũkũ maraigaga ndeto icio no rĩu ndeto ĩyo nĩ no mwaka mũgĩcenjia katiba okorwo nĩ mũkwenda ũguo tondũ rĩu katiba nĩyo yugĩte atĩrĩrĩ watho wa gĩthurano ugĩte 50%+1 nĩgetha ũtuĩke president. Rĩu andũ maraiga atĩrĩrĩ tombaka etha 40 ciaku etha mũndũ ũngĩ wĩna 20 icio ti 60 mũtiathondeka thirikari angĩ mena 40 rĩ mahe gĩtĩ kĩa prime minister na kĩa opposition mũndũ wothe akorwo thirikari-inĩ. No ndĩronire tarĩ nĩ itherũ rĩu menarĩo rĩrĩa rĩtetagwo itherũ ihunyũku tondũ rĩu rĩ no Mwangi Mũirũ rĩ ndaraiga kũrĩa andũ aya mararĩ no ũkĩrora story ĩyo wega rĩ no mũndũ ũmwe tu hau ũroneka ta aramenyeka ũcio etagwo Ngũnjiri wa Mbũgũ no nĩ gũratuĩka nĩ ũratongoragia debate ĩno. Thoko ũyũ ũkĩrĩ mbica-inĩ ararĩ ho nake
Uyu bica-inĩ togo arakĩrĩ oho. Nĩguo ndĩgatirĩ ndathama rũgano rũu no ndinona handũ maragwetwo. Naivasha MP attended the Sunday meeting. Nĩtũgũkĩmenya wakĩrĩ kũ nĩ makĩambĩrĩria motion ya rĩrĩ ya gũcenjia gatiba. Aca rũĩ tũgĩthondeka katiba ĩno nĩtwamenyaga nĩ atĩa tũroiga. Na rĩu ũngĩanjia kuga atĩ nĩtũcenjie haha ĩkũhana kĩraka ta katiba ĩyo ĩngĩ twarutire 2010. Andũ nĩ marute wĩra na watho ũrĩa wĩho na matige kwĩhe mĩnĩga na matige kwĩnogia hakiri. Okorwo nĩwenda kũrũgama president etha 50% plus 1 andũ magũcagũre. Waremwo nĩ gũkinyia rĩ thiĩ ũtuĩke minority. Nĩkwĩugire atĩrĩ tondũ nĩonete mũthenya wa ũmũthĩ mwĩrĩrĩri rĩ ndegunaga. Tũthi ngathĩti ya The Standard karatathi kara bio. Ngathĩti ya The Standard ĩraria ũhoro wĩgiĩ bursaries. Atĩ what bursaries? Atĩ MP's radical plan for free education. No tũragia free education. Kaũndũ gaka kangĩrorwo wega rĩ kũrarĩ na kamũkũnjira mbunge ya ma MP matongoretio nĩ speaker wao Mr. Wetangula. Na maraiga atĩrĩrĩ MCA na bursary, MP na bursary, woman rep na bursary, governor na bursary. Andũ aya othe rĩ mbeca ici handũ ha mũndũ aheanage kĩgĩna kĩnini o mũndũ aheanage ngiri nĩ cigwo handũ kĩondo kĩmwe cineo macukuru nĩgetha ciana cihote gũthoma na nĩgetha mbeca ici ihote kũgaĩka. Thĩna ũrĩa wĩho rĩ na Ndung'u nĩararirie ũhoro ũcio hĩndĩ ĩrĩa araneana gĩtĩ kwĩ John Mbadi rĩ araugire arimũ nĩ matuĩkĩte aici ũru mũno. Mwarimũ araiga ena ciana 100 na ena ciana 20. Thirikari ĩgatũma mbeca cia ciana 100 mwarimũ akarĩa mbeca cia ciana 80. Rĩu wĩici ũrĩa wĩ Kenya ndũhana nĩkĩo industrial level. Rĩu rĩ no wega wa bursary ici rĩ mũciari no ũgĩraga mbeca ici wĩna mwana waku na ũguo nĩ iteithagia andũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ MCA akĩheana bursary nĩaramenya ndahe nyina wa Njoroge. MP akĩheana nĩaramenya ndahe Kamau na mbeca icio nĩ itaragwo no ũkona Kamau aheirwo 5,000 agĩthiĩ university, ũyũ ũngĩ aheirwo 5,000 agĩthiĩ college, ũyũ ũngĩ aheirwo mbeca cigana agĩthiĩ secondary. No rĩu cingĩrwo atĩ ciothe citwarwo kĩondo-inĩ kĩmwe gĩa thirikari macukuru maneagwo rĩ mũndũ ũrĩa gũteithĩka nĩ headmaster. Bata nĩ ekĩre marĩtwa ma arutwo hau na nginya thukuru ingĩ itakorwo registered. Kwenda kwĩko thukuru nĩo thukuru rĩtwa na nĩ heagwo mbia. Ona no wambĩrĩrie nĩgetha kwĩragwo atĩrĩrĩ wona mũndũ ũrĩa ũngĩ agĩka kaũndũ rĩ handũ ha gũtinda ũkĩrĩra rĩ join them. Gĩkũyũ nĩonete mũthenya ũyũ. But idea ya kũhe andũ bursary rĩ korwo nĩ kũrĩ management njega na gũtuĩke ũguo thirikari yaugĩte o mũrutwo waheo namba wĩ natharĩ ũgũtũrana namba ĩyo nginya wakinya university. No rĩu ũgĩa natharĩ ndũrĩ namba, primary ũkaheo index, secondary ũkaheo ĩngĩ, university ũkaheo namba ĩngĩ. Kana rĩu we maina wa kĩhumo kana nĩ kĩhumo wa maina gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya ũyũ nũ. Na no hũthĩra maratathi ma mũndũ ũngĩ gũthiĩ gwetha wĩra. Ũkaiga njĩtagwo kĩhumo maina. Wathoci Facebook ũkĩona kĩhumo kĩingĩ mũno kũu. Twĩrĩkĩrĩrie. Na ũmere atĩrĩrĩ. Cia werere rĩ. Ndĩrĩ kũrĩkia hau. Ciũragĩra kũ? Nĩũragĩti na rĩmwe. Ate? Nĩũragĩti na rĩmwe. Aya, mbere matiko wega. Asa no wega kuga atĩrĩrĩ ira nĩ kũrekĩkire ũndũ mũnene mũno. For the first time in the history ya Kenya nĩ tũragĩire na attorney general mũtumia. Kau nĩ kaũndũ kega na atumia nĩ matũgeretio mũno matigatũhinyĩrĩrie tondũ na ithuĩ tũramambararia. No gũkorwo atĩ atumia nĩ maraheirwo gĩtĩ kĩu gĩa gũtuĩka attorney general kau nĩ kaũndũ kega nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkũngũĩra. Nĩ ikinya rĩmwe mbere. Ndarĩkia. No ndũkwĩra mũroreri ũndũ. Mũroreri atindega na nĩ reke ngwĩre gũkorwo ndĩrarĩ na kaũgwati no ũrĩa itarenda gũkagwata gũkorwo mũndũ muoyo rĩ na wĩna ũgima wa mwĩrĩ rĩ nĩ ũndũ mwega mũno. Andũ macokagie ngatho na ũgakenerera hĩndĩ ĩrĩa wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Nĩguo tũkwaria ngatho na nĩ wega mwathani gũkũmenya na gũkũrehe. Asante. No mũno makĩria nĩ tũkorwo tũgĩtirihĩra ciĩgiĩ Njũkĩ mũhũngairwo nĩgetha nengererie ĩno nĩ mwarĩ wa Ng'ethe Mwaro ambe nake atũtereve kidogo na nĩ gũkũhe mbeca kũhĩtũkĩra *317# *317#
ekira gatakata ga ciringi 17 na ngiri ĩmwe ucagure box ĩmwe harĩ icio ithano nĩguo ngoro gĩkũnengererie kana no nĩekũnengere nginya ngiri 500 ihotanĩre ngiri 10 50 igana merĩ na no ihotanĩre nginya ngiri 500 kũhĩtũkĩra star 317 hash 72,000 box nĩ ĩmwe harĩ ithano na nĩgetha ũtuĩke mũhotani. Tũgĩcoka tũkwaria cia gĩthomo mũno nĩ tondũ wa maya mathiĩte na mbere kũrehe warĩ mwarĩ ndũkava cia mĩtambo. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya star 675 hash uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya star 675 hash uthake o riu.